Mũtino ũyũ wahanĩkire mũthenya wa Kiumia barabara-inĩ ya kuma Machakos gũthiĩ Wote kaunti-inĩ ya Makueni rĩrĩa aya makuire gatagatĩ ka andũ angĩ maumaga igongona rĩa ũmwe wao. Mũtino ũyũ wakuire andũ atano a mũciĩ ũyũ arĩa nĩ ciana igĩrĩ na andũ agima atatũ, mũthuri wa mũciĩ ũyũ agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Murang'a. Sijaiona kitu ka hiyo maishani mwangu no ngahoya Ngai tondũ Ngai nĩ aratũhonokeirie andũ amwe. Mangĩrakuire othe tondũ ngari ĩyo hau ĩragũire ararĩ na irima no ĩranyitĩrĩirwo nĩ kĩgĩngĩ gĩa thitima. Mĩĩrĩ ya atano aya ĩrakinyire mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Murang'a ira hwaĩ-inĩ kuma kauntĩ-inĩ ya Makueni gũkũ andũ a nyũmba makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũharĩria mathiko mao. O na gũtuĩka thirikari ya kauntĩ ya Murang'a kũhĩtũkĩra ngavana Mwangi wa Iria nĩ ĩranĩire kũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathiko, Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto no marũgamĩte na mũciĩ ũyũ. Ndakĩra Deputy President nĩ ngũka, nĩ anjĩrire twambe twĩtĩke mbu na ngere hau wabici njoe 300,000 njũke nacio 300,000. Na nĩ aratũnegenagia nĩkĩ tũtaramwĩrĩte tondũ maũndũ maingĩ twendaga kanyamũ karĩa mũndũ enako arehe. Na nĩ akugĩte nĩ ngũmenyithĩtie arĩa tũkwarĩtie nao nĩ auma na wendo wa kũrũgamĩrĩra harĩa Ngai angĩmũhotithia nginya tũrĩkie thabarĩ ĩno. No ona tiga ũhoro ũcio wa gũtũmwo tu, tũraugire ithuĩ na thirikari ya Kenyatta mathiko mothe ma andũ acio nĩ ithuĩ tũgwĩka. President andũma anjĩra onako mheshimiwa Mũturi nĩ ũgũthiaga kũrũgamĩrĩra mathiko macio kana mũndũ ũngĩ aheo nafasi. Uhuru atũmĩte mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano, nake mũnini wake William Ruto agatũma mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũrunawe wa Kandara Alice Wahome. Meharĩrĩria ma gũkahurũkia atano aya nĩ mambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyakahũra Kangema kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.